Jaba. Tarehe nginya nani nyite riri ikiria one biu na ni mire. Hey, atiriri. Githĩ nĩ wĩra mũrutaga? Gũkũ to wĩra. We na no kũrenga na ihenya. Na he marĩa ndĩrona ũraikia harĩa, uma ũraikia harĩa araikia nĩkĩ? Nĩ undersize. Oh. Marĩa mena deformity. Yes. Rĩu ndwakĩona gũkĩrĩ marĩa. We, mwarimũ nĩ arĩmĩte. Mũrĩmi njoru ũyũ. We, ndakwĩra. Na rĩu rĩ, harĩ ũndũ ũmwe njiguaga ũhoro wa rĩrĩ, rĩrĩa marathi matiagĩrĩirwo gũkorwo mena kũgũthagũthwo korwo nĩ ta deformity kana kĩ. Rĩu matingĩthiĩ export. Yes. Nĩkĩo ũrona mamwe ndathiĩ ngĩthuraga. Nĩgetha rĩu mathiĩ ningĩ rĩu harĩa rũgongo rĩrĩ. Rĩu nĩ magũcoka mathiĩ maigwo na sizes. Okay. That's nice. Na atĩrĩrĩ reke ngũrie tondũ harĩ ũndũ ũmwe rĩu ũrakorwo ngĩngegia. Rĩrĩa ndoka na ndagĩa na kana ndagĩa na mũgũnda ta ũyũ rĩu thaa ici ndĩrona gũkũ wa matunda rĩ. Hihi nĩ mũkaga gũbuatĩrĩra gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ otia ndĩyo nĩ ĩrarorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Akĩtuge twĩkwenderia mũndũ mĩtĩ. Yes. No nginya atũtigĩre contact ciake. Nĩgetha tũgathiaga mũgũnda-inĩ tũkonaga ũrĩa areka. Ona no tũthiĩ nĩ tũkoragwo nginya na package. Wow. Ũgakorwo nĩ ũrenda tũkũhandĩre mĩtĩ, tũkauma o kwenja irima, kũhanda mũtĩ, kũrora, ũguo nginya hĩndĩ ĩyo ũgakũra. Wacoka rĩu tũgakũrehera mũgũri. Nĩguo. Aya nginya mũgũri nĩ mũgũkorwo mũgĩetha. Nĩguo hihi mũngĩkora mũtĩ hihi nĩ mũgie kana mũtĩ ũcio wĩna mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩmũkomera rĩ, mũkoragwo mũgĩteithia mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu tũngĩthiĩ tũkore mĩtĩ yaku ũrĩa ĩhana, kwa rĩngĩ ĩrĩ na mathĩna, nĩ tũgũkũ advice kĩrĩa ũkũhũthĩra na ũrĩa ũgwĩka. Okorwo nĩ tohoro rĩu wa pruning, tũgũkwĩra ũrĩa ũbataire gũprune mũtĩ ũcio. Kũrĩ arĩmi makĩrĩmaga na magakorwo nĩ andũ matigĩte mĩgũnda-inĩ. Yes. Rĩu andũ arĩa atigaga magakorwo nĩ maramũgũithia mũno. Rĩu rĩngĩ nĩ mũgũthiĩ mũgakĩrĩkanĩra, mũgakĩmwĩra rĩu wĩra ũcio nĩ ithuĩ tũgũkĩoerera, nĩgetha mũndũ ũcio wĩra ũcio ndũkamũtware hathara. Tondũ gũkĩrĩ arĩmi makĩgũraga mĩtĩ mĩingĩ, matigĩra andũ okorwo nĩ andũ a wĩra ũgakora mĩtĩ ĩyo nĩ ĩreka atĩa? Nĩ ĩrathũkanga. Nĩ tondũ onaneana nginya thumu ĩkĩrwo ndĩrekĩrwo. Rĩu tũgakĩra rĩu wĩra ũcio tũgakĩrana ũrĩa tũkwĩrana, tũkambĩrĩria kũrani mũgũnda ũcio arĩ ithuĩ. Ũhoro wa tĩri wa gũkũ Nyeri, mostly Teto, Mathira, nĩguo tĩri ũkorwo ũrĩ best. Tondũ wekĩra mĩtĩ ĩyo potting bag-inĩ, ona harĩa ũgathiĩ ũtware nĩ ũestablicaga mĩrita na ihenya mũno. Tondũ tĩri ũcio ndũnyitanaga. Ũguo nĩ mĩrita ndĩhindaga gwĩka ũrĩa kũingĩra tĩri-inĩ ũcio. He channels iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhũthĩrwo tondũ matunda nĩ makoragwo na broker nyingĩ mũno kwanja maya ma avocado. Hihi nĩ harĩ channels iria mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo agĩbuata cia kweherera na broker akorwo akĩenderia direct arĩa matwaraga na nja? Nĩ kũrĩ ũhoro ũcio, no rĩu ũhoro ũcio wa matunda macio ma gũthiĩ na nja no nginya ũkorwo ũkinyĩtie itunda rĩrĩa rĩrendeka. Tondũ arĩmi aingĩ o ta ũrĩa ũiguire ndakwĩra, kũrĩ arĩmi mathiaga mahanda mĩtĩ, ũhoro ũcio ũkahana ta eka atĩa na wathira. Marĩma na thimũ. Rĩu mũndũ ũcio angĩambĩrĩria kũrĩma na thimũ rĩ, matunda macio no mathiĩ thoko-inĩ nĩ marĩtũgũithagia. Tondũ rĩtiaingĩra, gũtirĩ size rĩaingĩra. Wakorwo ũgakora itunda nĩ irwaru, rĩu ũgakora mũrĩmi ũcio no ũkĩgeragia kũmũteithia nĩ waremwo nĩ kũmũteithia. No matunda maya mangĩ, haha nĩ harĩa ĩkĩragwo kisuri cha juicer. Hihi mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ, mũndũ ũngĩenda gũka kũgũra mĩtĩ, mũndũ ũngĩenda mataro kuma kũrĩ inyuĩ, tũngĩmũnyita atĩa? Mũndũ ũngĩenda gũtũnyita, akĩenda gũkĩenderio mĩtĩ, ũngĩenda services citũ, no atũnyite na namba 0706 776 569. Angĩaga kũnyita nayo, no ahũrĩre na 0710 95 76 98. Head Joy nĩ tũkoragwo twĩna ofa nyingĩ, atĩ no tũkũhandĩre mĩtĩ na no tũkũmanĩnjĩre nginya mũgũnda waku. Nĩguo. Na hihi mũndũ ũngĩmũbatara ofici cianyu mũkoragwo kũ kana mũgũnda? Gwitũ tũrĩ handũ hetagwo Kangaita thĩinĩ wa Teto. Thĩinĩ wa Teto Nyeri. Wahĩtũka Kagumo College. Mwarimũ nĩ ndamuona nĩ gũkokĩte. Mwarimũ ũko haha. Ngwanja kinyambe ngũhũrĩre makobi. Rĩu tatua nĩ grade ni. Ta grade nyone grade 1 grade 2. Itunda rĩega mũno nĩ rĩrĩ. Yes. Tondũ nĩ itungu nĩ size njega. Ĩno nĩ size 14. Ndio ũrĩa ũramenyita ũguo. Na ĩno nĩ 12. Ĩno nĩ size 12. Size 12. Yes. Na ĩno nĩ 14. Okay. Gũtingĩkĩaga size nini. Tondũ rĩu size 10 rĩ. Ĩno nĩ size 20. Hai mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Jago Nut. Abundithirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Size nĩ carton. Nĩguo. Ũrĩa cigũbangwo. Number of pieces in a carton. Number of pieces in a carton. Ti ũrĩa aca. Aca. Nĩ matunda maigana magũthiĩ carton ĩrĩa ya kilo 4. Rĩu maya nĩ matunda 12. Thank you. Carton ĩkeherio. Nako gaka
mani matunda 14 okay katunike tutu ni tutunda 20 ikehera koguo gukire mathegethege ri matunda mari kihururagwo ni kariko kend bia iri matunda 12 me mau nimo tungithiira hara iri ciringi 30 guthii na iguru by the way yoguo na ni ndakena muno ni urimi karuta mutiri magafuete hatiri kwiro fuete kwina kambuni ici na thoko ya fuete no kahinda-ini gaka ri thoko tuthiana kuria kwi warie wa mbeca na ithu twi customer oriented niguo kira murimi arenda ri nikio turimaga na nikio turarima hasi ndiona ni kuingatwo riu ri ni njira riu muci umaga ngaguro niguo na riu weri na timu yaku na njui wewe uri na rata ingi koguo nie kwenda gukumagariria giki wow getha riri kau kangi no undeithie muteithie kau kangi tuthie twarire haria ngari-ini sawa ikuongerera ndungi reke Ngai wa muoyo akurathime kuma guku mwena wa mathira guku kwa Rigathi wa Gachagua ngauga tuguma tabarira ya mugambo wa murimi twaririe gaikurukire kahotie gakambata kahunie ene na mai tama anata kendo kia Nyeri riu kugetha na ndire na magathi riu nyaranyona we as niko na bili